Makĩria ma mweri ũmwe kuma arutwo mahingũra gĩthomo gĩa tamu ya gatatũ, no kũraiguĩka makaya kuma thukuru imwe iria itamũkĩrĩte ona ndururu harĩ mbeca iria mabatiĩ kũheo nĩ thirikari, thĩna ũrĩa wĩhĩrĩirie thukuru-inĩ cia sekondarĩ cia kũinũkwo. Cukuru nyingĩ itirĩ iranyita mbeca cia capitation, thengia wao gũkorwo nĩ matũmĩte details iria ciothe kana document iria ciothe makoretwo magĩtio. Ta rĩu okorwo nĩ cukuru ta ici nini iria itakoretwo irirayaga purely na mbeca cia capitation, cukuru ta cia day school. Cukuru icio nĩ ikoretwo ciĩna mathĩna maingĩ mũno. Arutani anene nĩo makoretwo matitikĩte mũrigo wa gũtwarithia mathukuru matarĩ na mbeca, ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte hatĩka-inĩ ya mathirĩ matoĩ rĩrĩa makahota kũrĩha. Ministry ya Education ĩharakishe gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca ici, tondũ maga gũkorwo marekereirie kiumia gĩkĩ, cukuru nyingĩ itigĩkorwo igĩthiĩ na mbere, na koguo tondũ gwagĩtigara o wiki 3 kũhingwo cukuru, matingĩhota gũkinyithanĩria mũico wa tamu ĩno, na ta ithuĩ kĩama gĩa KUPPET tũkauga rĩu cukuru icio itigũkorwo na otherwise no mahinge anytime, tondũ rĩu maũndũ mothe nĩ makwamĩte, supplier gũtirĩ ũngĩtĩkĩra gũkorwo agĩ supply cukuru icio. Gũkorwo igeranio cia bũrũri ibatiĩ kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ nĩ ũndũ wa arutani anene marauga waya gũtharara, amwe ona matihotete kũgũra indo iria irabatarania cia kũhũthĩka igeranio-inĩ ici. Kahinda ta gaka ũguo nĩko makoragwo makĩonda indo icio cia igeranio, na koguo mbeca gũtarĩ matingĩkorwo makĩharĩrĩria wega. Ningĩ nĩ ĩra affect nginya ciana iria ireka kĩgeranio kĩa form 4, tondũ kahinda ta gaka nĩrĩo cikoragwo ikĩ require material nyingĩ mũno, na koguo ciana icio nĩ igũtuĩka affected mũno harĩ macukuru marĩa matarĩ marakinya kũheo mbeca, na nĩ maingĩ. Gatagatĩ ka makaya maya marauma mathukuru-inĩ, Minista wa Gĩthomo anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ thukuru ũngĩtũmĩrwo mbeca mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio ya gũthũrima mũigana wa arutwo harĩ o thukuru ĩtakinyanĩire. We decided as a ministry in this third term to only release resources to schools where we have verified the number of students that have been enrolled. That exercise is ongoing. We have done 75% of it. We have about 25% to go. Tamu yambĩrĩirie ciumia ta 6 thiru, na koguo kana ciumia 6 ũguo thiru, na koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mabangĩte maũndũ macio tene, tũkamoria mabangage mbere ya tamu yambĩrĩirie. Ũhoro wa gũcerithĩrio kwa mbeca cia gĩthomo ũkoretwo ũhana rwĩmbo rwa o hĩndĩ tũnua-inĩ twa arutani anene, makiuga thengia wa gũcerithĩrio kwa mbeca ici rĩrĩa cioka ciũkaga irĩ nini kũrĩ ũrĩa oro mũrutwo agaĩirwo kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.